Umuthi turakungwira thigũkũ ya atheru Basil na Gregory. Githomo kia mbere. Guthoma marũa ma mbere ma Johana 2 kamuhari ka 22 nginya ka 28. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ ũrĩa ũkĩhenanagia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa o wothe ugaga atĩ Jesu ti Kristo. Mũndũ ũcio nĩwe thũ ya Mesia, na nĩ areganĩte na Ngai Ithe na Mũriũ. Ũrĩa ũreganĩte na Mũriũ nĩ areganĩte na Ithe, na ũrĩa wĩtĩkĩrĩte Mũriũ nĩ etĩkĩrĩte Ithe o nake. Ũhoro ũrĩa mwaiguire kuuma o kĩambĩrĩria, rekei wĩikare thĩinĩ wanyu. Ũhoro ũcio ũngĩikara thĩinĩ wanyu, nĩ mũrĩikaraga mwĩ thĩinĩ wa Mũriũ ona mwĩ thĩinĩ wa Ithe. Naguo ũndũ ũrĩa Kristo atwĩrĩire nĩ muoyo wa tene na tene. Ndamwandĩkĩra ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga kũmũhĩtithia. No rĩrĩ, roho ũrĩa mwaitĩrĩirio nĩ Kristo thĩinĩ wanyu, na koguo mũtirĩ na bata wa kũrutwo ũndũ nĩ mũndũ. Nĩ amu roho ũcio nĩ amũrutaga maũndũ mothe ma no ti ma maheni, na koguo o ta ũrĩa amũrutĩte ikaragai mwĩ thĩinĩ wa Kristo. Atĩrĩrĩ twana twakwa, ikaragai mwĩ thĩinĩ wake nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agoka tũgakorwo tũrĩ na ũmĩrĩru, tũtikanehithe nĩ gũconoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo na hinya wake mũtheru nĩ amũrehithĩirie ũhotani. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Mwathani nĩ amenyithanĩtie ũhotani wake, nĩ onetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Nĩ ahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Inĩrai Mwathani mũkenete inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũgocei na nyĩmbo mũkiugagĩrĩria nĩ gũkena. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Matukũ-inĩ ma tene Ngai aragĩria maithe maitũ kũhĩtũkĩra anabii, ĩndĩ matukũ-inĩ maya atwaragĩria kũhĩtũkĩra mũrũwe Jesu Kristo. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:19 nginya 28. Ũyũ nĩguo ũira wa Johana. Rĩrĩa Ayahudi mamũtũmĩire athĩnjĩri Ngai na Alawii kuma Jerusalem makamũrie, we nĩwe ũ? Nake akĩmoimbũrĩra atekũhitha akĩmeera, niĩ ti niĩ Mesia. Nao makĩmũũria atĩrĩ, we ũkĩrĩ ũ? Nĩwe Elija? Nake Johana akĩmacokeria atĩrĩ, aca ti niĩ. Ũkĩrĩ mũnabii? Agĩcokia, aca. Magĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkĩrĩ ũ? Twĩre nĩguo tũgĩe na ũndũ wa gũcokeria arĩa matũtũmire. Ũkuuga atĩa ũhoro waku mwene? Nake Johana akĩmacokeria na ciugo iria mũnabii Isaia aririe atĩ, niĩ ndĩ o mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ akoiga, rũngariai njĩra ya Mwathani. Nao acio matũmĩtwo nĩ Afarisai makĩũria Johana atĩrĩ, angĩkorwo tiwe Mesia kana Elija kana mũnabii-rĩ, ũkĩbatithanagia nĩkĩ? Nake Johana akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, niĩ batithanagia na maĩ,
no gatagati-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ mũtoĩ. Ũcio nĩwe ũgũka thutha wakwa, na nĩ mũnene kũrĩ niĩ, na ona ndiagĩrĩirwo nĩ kũmuohora iratũ ciake. Acio matũmĩtwo maragia maũndũ maya na Johana itũũra-inĩ rĩa Bethania, mwena wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jordan, o kũu Johana abatithanagĩria. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Anabii ama maragia kiugo kĩa Ngai na makanĩrĩra ũrĩa Ngai arenda moige. Rĩrĩa twarũmĩrĩra na twahingia wendi wa Ngai, na rĩrĩa twatũũria ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ witũ, tũrĩikaraga twĩ thĩinĩ wa Kristo, na igai rĩa muoyo ũrĩa Yesu Kristo eranĩire nĩ ritũ. Nĩ wega tũgĩikarage twĩ thĩinĩ wa Kristo, tondũ twĩ hau tũtingĩhĩngĩcwo nĩ anabii a maheni. Twĩ hau nĩ tũrĩnyuagĩra gĩthima kĩa ũthingu wa Kristo, na tũkahota kũhingia wendi wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.